niguo muthenya wao wabagiriria na marekia masoka guku kure ni muci wao wa kahinda karaihu ari ni hostels kana nyumba cia thaki cia kiharo kia Ruringu. Nyumba ici ire ni cia guikarwo ni athaki ya mathako matiganite kuma kaunti ino ya Nyeri ni ciatiganiirio kuona riu ituikite nginyagia ihoero ria etikia. Stephen Migwe, Ibrahim Kinywe na Jimmy Wairimu ni amwe are ndiratunganire na guku higo icera ria kwa kaunti ino. Ejikarete kambino ta miaka oya kinyo ikumi na ndengeraga ihenya ya marathon kuma ngiri ikumi nya marathon. Kambino ni mundu ejitegemeaga nyumba tukaheo kejitegemea gia kuria ni uratiriini ugacoka ugakorwo gistirago muno thiini ni wa miethere gia kuria tondu ni uri kundu uthiie kibarua handu uguo. Koretwo wi moru na ndukoretwo wi mwega biu tondu first of all ni ithui okay kiria matuhete guku no uikaro na ku kungi ni ithui turugamagirira kiria uriria fair ya kuria urithie gutengera kiria uri training ni we ui tutikoragwo nginya coach gutikiru tukoragwo yani kiria matuteithitie nakio no nyumba. Kibarua kia aya ni kunyitira kaunti itemi manyini matiganite no kuma riria maingirire kambini ino matikoragwo na murumbuia kuona aingi ao ni mathamiire kambini cia atengeri kaunti-ini cia Nyandarua na Laikipia kuria makoragwo magitungatirwo uria kwagiriire. Njira nguhi ni poor management ya Nyeri County tondu matisupportaga mathako koguo nikio onaga muthaki emenyari erialize no guthiathiaga tondu ona gutiri undu ungikika riu agathii kundu kungi na ona nio maratengera wega riu ona anyandarua aria mekaga wega othe maumite Nyeri County aingi a Nairobi agikuyu aria aingi marateng'era wega maumite Nyeri County koguo Nyeri County ni ikoragwo na talent no riu anene aria tukoragwo nao kana officials aria twathurirwo maticugurikaga na athaki. Kuringana na ateng'eri aya aria matenagia gwitira nyumba ici ni cibangitwo guthondekwo werũ na ũndũ ũcio ũkamathĩnia ngoro kuona macirĩ na gwa gũthiĩ magakĩhoya thirikari ya kaunti ya Nyeri imethere kambĩngi ya gũikara gũgĩkinya nĩ megũkorwo makĩeherio nyumba-inĩ ici. Rĩu tondũ nĩ kũrathondekwo ũguo waigua tũtiĩ what next kana nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ tũtiĩ harĩa tũgũthiĩ tondũ rĩu no tũcaririe harĩa mũndũ angĩthiĩ harĩa harĩ na ũingĩ wa andũ. Mĩtanini kuma nyumba-inĩ ici nĩ kĩharo kĩa Ruringu kĩrĩa kĩrĩ ũthondeki-inĩ na kĩratanywo kũrĩkĩrĩra tũgĩkinyĩria mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ. Ateng'eri aya magagĩikia o ihoya rĩmwe tu. Kũngĩcagũra andũ arĩa moĩ ũhoro wa ihenya na mamenyete mũthaki no na marĩa ahĩtũkagĩra rĩ, tondũ tuge thĩinĩ wa sport ihana ta cukuru no ikare no ũthome mĩaka ikũmi ũngĩkota na mũndũ ũragũcapoti no ũrĩra hau gatagatĩ no ũngĩkorwo na mũndũ ũragũcapoti rĩ no ũbanikio na ihenya. Kaunti ya Nyeri ĩrĩ na athaki aingĩ makĩria ateng'eri no athaki aya makoragwo makĩũrĩra kaunti iria ciriganĩtie nĩguo gwetha ũteithio na kũnyitĩrĩrwo kuona arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmarũmbũiya kĩmathako makoragwo mamatiganĩirie. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV ndĩ gũkũ nyũmba-inĩ cia athaki Ruringu kaunti-inĩ ya Nyeri rĩtwa rĩakwa nĩ Mugure wa Karuiru.